Thirikari yugĩte nĩ kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ mahĩtũkĩire rungu rwa mũbango wa Ajira Digital harĩ gũtigĩrĩra magoti ma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maiyũkia mĩtambo ya kĩrĩu handũ-inĩ ha kwandĩkaga maratathi-inĩ. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Gĩkondi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra mũtaratara wa kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ mawĩra nenda-inĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Jeremy Ochieng nĩaugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkũrehe ũgarũrũku magoti-inĩ. We will be having digital recording of the court proceedings. Then we will pick these court proceedings and actually put it online to the Ajira people to transcribe. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ Anthony Kĩai augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ magũteithĩka na mawĩra kuona gĩcunjĩ kĩa 26% kĩa mbeũ njĩthĩ matirĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩkĩrehwo hub ĩyo ĩrarehwo ĩna mũtaratara wĩtagwo Ajira wa gũthomithia mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma maũndũ ma kũruta biacara na internet, ũngĩenda kũmenya ũhoro wa kwandĩka maũndũ ma research ma internet, ũrĩa ũngĩendia indo ciaku na gũgũthondekera platform yaku ũngĩkorwo nĩ ũrendia kanyamũ kana kĩndũ. Nao arĩa maragunĩka na mathomo maya makahoya thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona nĩ marabatara laptop cia gũthoma nacio. Ũndũ wa mbere, kũruta wĩra ũyũ na thimũ nĩ wĩra ũkũnogia mũndũ, tondũ thimũ ndĩngĩhota gũkorwo ĩna ihenya rĩingĩ ta ũrĩa laptop ĩngĩkorwo ĩnarĩo. Wa gatatũ, internet hub iria twĩ nacio ciĩna internet space limited, itirahota gũkinyia handũ haraihu internet connection ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyambura wa Maina.